Kwenda mutikoke mwena uyu. Uyu mwena uria ona kinde. Ena kuhoteke okije gukiuo ngigona mutaratara. Atwina na ndumo kuona mena info. Ya Jambo Foundation. Those are responsible. Andũ arĩa matarĩ na hinya wa kuona na kwĩhanda na me gũkũ na nĩ mebangĩte hau. Twatũheo rwĩmbo rũmwe nĩ wa Mesia, rwĩmbo rũmwe na mũini gĩũke na haha. Kio ndĩra oya ũmĩrĩru ndorie mothe ma thĩ ũkandĩgwetereire oya kirĩrĩria ngoro yakwa ĩiyũrwo nĩ thayũ nĩguo baba ndorie mothe ma thĩ arutaga mũthĩgi kĩara-inĩ kĩa mahuti ũkamwambararia nĩguo marĩanĩre na werĩgagĩre na ndũhana mũndũ maracua ũkandĩgwetereire ũkarĩthĩ ũrĩa ũkirĩrĩria ngoro yakwa ĩiyũrwo nĩ thayũ nĩguo baba ndorie mothe ma thĩ itũ rĩrĩa rĩaga thayũ magĩambara thĩna na mĩrimũ twagĩrĩirwo tũnyitane moko tũteacua ũrĩa tũragayũ maracua ũkandĩgwetereire ũkarĩthĩ ũrĩa ũkirĩrĩria ngoro yakwa ĩiyũrwo nĩ thayũ nĩguo baba ndorie mothe ma thĩ warĩ mũtumumu rĩtwa rĩake etagwo Batimayo aiguanĩire Jesũ agĩtũka amwĩrire Jesũ atigwĩraga ũkaracua ũkandĩgwetereire ũkarĩthĩ ũrĩa ũkirĩrĩria ngoro yakwa ĩiyũrwo nĩ thayũ nĩguo baba ndorie mothe ma thĩ mũthĩni kĩara-inĩ kĩa mahuti ũkamwambararia nĩguo marĩanĩre mũthenya werĩgagĩre na ndũhana mũndũ maracua ũkandĩgwetereire ũkamũthĩ ũrĩa ũkirĩrĩria ngoro yakwa ĩiyũrwo nĩ thayũ nĩguo baba ndorie mothe ma thĩ. Rekei tũhoe. Mũthamaki mũnene, ithe witũ we wĩ kũu igũrũ mũno, nĩtũkũnyiha mbere-inĩ yaku mahinda-inĩ maya mega ma rũcinĩ. Nĩtũgũgũtĩĩa na tũgakwambararia nĩ tondũ nĩwonete arĩ wega ithuĩ tũkorwo twĩ muoyo. Arĩa akuũ matikũgocaga, nĩkĩo nĩtwakũgoca ithuĩ twĩ muoyo, nĩkĩo nĩtwakwambararia mũthamaki gũtũruta o mũndũ gĩikaro-inĩ gĩake gũkinya haha mũthamaki wa muoyo. Nĩtũĩ nĩ hinya na ũhoti waku, kĩamũkĩre ngatho citũ. Ngoro citũ ciĩna kĩeha, ngoro citũ nĩ iringĩtwo nĩ iringi, no nĩtũramenya atĩrĩrĩ Baba, wĩkaga maũndũ mothe kwa wega na werekereru. Ithuĩ no tũcokirie ngatho. Rĩu mũthamaki mũnene nĩtũkwĩneana mbere-inĩ yaku, nĩ tondũ hena wĩra wĩ mbere itũ wa gũthiĩ kũhurũkia mwĩrĩ wa mwarĩ wa ithe witũ. Nĩtwahoya wĩkĩre ngoro citũ hinya, kũrĩa tũtarĩ na hinya ũtwĩkĩre hinya Baba.
nĩ twahoya ũtũtongorie maũndũ-inĩ maya mothe tondũ baba magakorwo hamwe na ithuĩ nĩ tũkuona ũhotani waku rĩtwa rĩaku narĩo rĩamũkĩre ũgooci. Mũthamaki mwega, rũgendo rwa kuma haha twarĩkia kuona mwĩrĩ tũgĩthiĩ kinya Lang'ata twaneana moko-inĩ maku nĩgetha ngari iria tũgũthiĩ nacio igitĩrwo nĩ wee ona ithuĩ ũgitĩre mĩoyo itũ rĩtwa-inĩ rĩa Mesia Yashua. Igongona rĩrĩa tũgũthiĩ baba mwega kũrĩa Lang'ata nĩ tũhoya baba mũgũkorwo hamwe na ithuĩ nĩgetha riri waku wonekane, presence yaku ĩkorwo hamwe na ithuĩ. Nĩ twahoya ũmĩrĩrie ngoro ya Kamau Ebeneza, ũmĩrĩrie ngoro ya mũciari wa Esther, ũmĩrĩrie arĩa maciaranĩirwo na Esther, ũmĩrĩrie ciana cia Esther, ũmĩrĩrie aunties na family yothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani witũ Yashua. Nĩ twakena nĩ tondũ nĩ ũgũkorwo hamwe na ithuĩ, nĩ twakena baba mwega nĩ tondũ nĩ ũmĩrĩirie ngoro citũ kumona ũgooci nĩ ciaku. Twahoya maũndũ macio mothe twĩtĩkĩtie no watũigua rĩtwa-inĩ itheru na ikaru rĩa Mesia Yashua Mwathani witũ twahoya. Thank you. Wenda rĩu kaira tũthiĩte kũbiũ mwĩrĩ gwaka kũheana mũtaratara wa kuma haha kinya Lang'ata tondũ twambia kũbiũ mwĩrĩ ũtigũkorwo mũndũ ũyũ ũmwe hĩndĩ ĩngĩ tondũ mũndũ ũyũ ũcoka athiĩte ngari-inĩ yake. Ũrĩa ũtaima na ngari nĩ ekuona mũtungatĩri ũcio ũkwaragia handũ hau nja, na point of clarification nĩ atĩ mũtungatĩri ũcio ũramũnengera mbia cia gũthiĩ na gũcoka. Ngari ĩrĩa yarĩhagwo nuthu gũthiĩ gũtheri ĩkarĩhwo nĩ komiti gũcoka ĩiyũrire o tene na ũhoro ũcio warĩka. Koguo komiti ĩti responsible na tigiti wa gũkua mũndũ kuma haha rĩu ndagĩka ĩno Lang'ata na gũcoka. Mũtungatĩri ũcio mũnengere 300 ma gũthiĩ na gũcoka, shughuli ĩyo nĩ we nayo. Koguo nĩ twatheranĩra we nawe wĩna ngari na ngari ũkire nayo we na nĩ ũrathiĩ nayo Lang'ata. Waima haha gũbiũ mwĩrĩ ũthiĩ ngari-inĩ oro ĩyo ũcoke ũrĩa ũtarĩ na ngai na gũkua andũ mũndũ agĩkũhoya lifti ende mwĩkĩrane na maguta mũndũ mũgĩbangaga. Mwathani arogocwo mũno. Koguo ũhoro wa gũthiĩ ndwagĩkuo ningĩ ũthiĩ ũkometie gĩtĩ ũiganĩire mũno no ũcoke mũhuko tondũ ũndũ wothe nĩ ũrĩ thogora nĩgetha ũkĩgĩe na kĩrathimo tondũ no wone basi na gũgũkua. Ũndũ wa gatatũ, twaima haha nĩ ũndũ wa jam na nĩ kwenda gũkorektwo nĩ andũ arĩa mathiaga na barabara mũno ndani. Okorwo Thika Road arĩa moka nayo ĩna jam tight ĩgĩtũcerithĩria, kwĩna option ya kerĩ ya kuma haha kũhiũkĩra njĩra ĩno ĩtagwo ya bypass ya Kikuyu ũthiĩ kũrĩa Ndenderũ no ũthiĩ bypass ya Kiambu Road no ũigua Kiambu Road kwĩna bypass jam ũgũkora harĩa bypass no wambate o ũũ na Ndumberi ũthiĩ Ndumberi ũringe ũthiĩ Banana kanunga ũingĩre haha mũrĩmo harĩa mũrĩmo o hĩndĩ Caltex ũringe ũthiĩ kanunga Tũritũ ũthiĩ Tiongo ũthiĩ nginya Banana Town. Banana Town nĩtũrĩkanio wambate Karũri ũringe umĩrĩre Ndenderũ ume Ndenderũ ũringe umĩrĩre kũrĩa gwĩtagwo Ũthĩĩrũ ũnyite bypass ya gũthiĩ no kũmĩnyitĩra hau Ũthĩĩrũ ndũkaingĩre gũkũ taũni ũthiĩ straight ndũkaingĩre gũkũ taũni. Rĩu kuma kũrĩa ũrĩgũtigĩrĩria borithi nĩ Lang'ata na kaburi-inĩ ka Lang'ata rĩu handũ ũkũingĩra oro naha nĩ very straight na ndĩrĩ jam no ĩtĩki ihinda iraihu na ndagĩka ta 15 no ũgũthiĩ ũtekũrũgama. Ũngĩigua ningĩ no kwĩyũmĩria jamu-inĩ wenyita Kiambu Road ũthiĩte harĩa Forest Road ũthiĩ Mombasa Road ũkomane kũndũ kũrĩa twagomana na megũkorwo makinyĩte tũrathiĩ kwambĩrĩria igongona tondũ wa mathaa ma kũrĩa cemetery. Hau nĩ twaiguithĩrĩria ha kerĩ. Rĩu mũndũ ũrĩa ũtoĩ njĩra ĩyo nĩ ekũrũmĩrĩra haci tondũ nĩ possible haci ĩgere ya bypass kana akĩrũmĩrĩre ngari aya tondũ ĩno ndakũhe no ũconfuse na haha rĩ nĩ ngwenda kuga no ũgere Kiambu Road wakinya bypass harĩa Kiambu Road ya bypass ũtani ũnyite bypass ta ũrathiĩ Gĩthogoro ũthiĩ Turiba ũthiĩ Rwaka ũthiĩte light ũthiĩ wambatĩte tu rĩu nyingĩ ũnyite njĩra ĩrĩa harĩa Ndenderũ ũringe umĩrĩre harĩa ndĩrauga gũthiĩ Gĩkũyũ wĩ hau nyite bypass ĩyo nĩyo ũhũthũ ya andũ arĩa matoĩ gũkũ ithuĩ tũĩ tũtũrĩkĩria gũkũ Ndumberi na kũngũ ũngĩ tondũ nĩ rekona nyingĩ mũno na no ũre ũgĩthiĩ Kiambu Road bypass ũthiĩ ũguo he mũtaranyita rĩu kuma hau tũrenda gũthiĩ mwĩrĩ ũyũ wa mwarĩ wa ithe witũ
na family ya Esther ya Kamau andũ othe a family cieri nĩo marĩrĩria kuona mwĩrĩ ũyũ kabisa mũno. Tũrambĩrĩra na arata tũcokerere na nĩtũtukane arata 9 tondũ twaiyũ arata 9 kandorĩ ningĩ nĩ gũkũgĩa na mũthemba wa mchanganyiko. Andũ aya angĩ othe tũgũthiĩ mwĩrĩ. Number 2 haha hothe twahingũre njĩra tondũ tũrathiĩ mwĩrĩ kuma mũrango ũyũ kumire mũrango ũyũ wa haha na kwĩna andũ marathiĩ metagwo Jango Foundation. Oguo na mena ithuĩ gũkũ nĩ tondũ wa first aid in case of anything na nĩ njũĩ Ngai nĩgũtũrathima na nĩgũtwĩka wega mũno. Mr. Karangu nĩrerwo atĩ nĩ tondũ wa inconvenience ya barabara icio ciothe twĩna ambulance ya jam na ĩna kĩng'ora no ĩtũtongorerie mwĩrĩ ĩcoke tuotwo nĩ aya angĩ Karangu ũguo tũthiĩte ũguo tũgere ĩno ya Kiambu Road tũkaigĩrĩre bypass harĩa nĩ ũndũ nĩtũkũhingũrĩrwo njĩra nĩ ngari ya ambulance no tũthiĩ gwĩtĩkia ambulance tũgere atĩ Nairobi thĩinĩ ningĩ tondũ nĩ gũthiĩ ũhingĩrĩrio ya hetwo tũkahingĩrĩrio tugere ya bypass nyite Rwaka tugere ya bypass ya Kikuyu kuthira Ngata. Koguo ambulance ĩrĩa ĩna Jango Foundation ĩna kĩng'ora nĩ gũtũcokereria mwĩrĩ aya angĩ tũbuate ambulance na mwĩrĩ tugere Kiambu Road na nĩ tũthiĩ mathiko nĩguo nĩ ũhoro ũcio. Hau nĩ hega ndĩ mũndũ ũngĩũra tũrenda rĩu gwĩtĩkĩria itangatho rĩa transportation ndagĩka ĩmwe tu adibatia ndagĩka ĩmwe tu basta na tũtukuna mwĩrĩ ũyũ Bwana asifiwe. Nataka gũtũ mũndũraria he bathi twendia na andũ arĩa marĩ tũtigĩtie mũndũ ũmwe ĩkinya andũ 33. Koguo please ũgakũingĩra bathi ĩyo ĩtetĩtwo tũkugĩte 300 no Ngai nĩ roho nĩ igua na igũrũka mũndũ ũcio aiga mũkũrĩha 200 gũtirĩ gũco. Koguo ũmenye ĩkĩra bathi ĩyo nĩ wĩikare thĩ na ũnengere 200 ĩcoke ĩcokie kana ũrikana kumbia Nairobi no 200. Thank you. Na gũtirĩ gũthiĩ na gũcoka atũrĩhe gĩtĩ gĩa gũthiĩ gũtherigana nĩ merĩ ona ũkorwo gũcoka. Andũ acio angĩ maraina okorwo nĩ ũraina aini arĩa maraina haha tũkĩona mwĩrĩ moke kona-inĩ ĩno atandatũ peke yake nĩguo ndĩrona nĩ andũ a foundation ya Jango tondũ wahota kũma aini a Mesaya na ona ningĩ ona aya angĩ no mũtukanie tondũ wĩini nĩ wĩini mũtukanie mwĩine moka thĩinĩ to Mesaya ona aya angĩ mũthemba ũyũ ũngĩ akanitha wa kiumia Matano kwa kumiria. Yeye ni mwana dao, ati leo zote. Ni kao urone zao.
na family yake na hata ndio wapendwa mama Alikuwa na mundu ukikagira na ikirero. mundu ukira mbere ya ciana adego ya tugenda agena andu mekuma support kareke mwana no moke wika kindly we boro dina mbere tuthia na mbere Hallelujah.
Siana hizi zezika. Maika. Kama umeona mwili tafadhali, kama hujaona tutakuita baadaye. Haide.
ona kuma Mwathani guthira ngata twahoya wega waku Ngai thĩ twamatina tha cia rũgendo na nĩgetha tũkinye na thayũ Mwathani na tũrute igongona tongoretio nĩwe Ngai witũ weka ũguo Mwathani mwene hinya wothe kumona ũgocira ũgũcokerera nĩ tondũ we nĩwe Ngai mwene hinya wothe wekũnengeria maũndũ mothe tũtongorie Ngai witũ nĩ tondũ we nĩ wagĩrĩire thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya na twacokia ngatho. Aini arĩa megũkũ nĩo megũturutĩra Estamu mũkĩre ngari-inĩ, aini arĩa megũkũ. Aini? Ũyũ tuna arĩa meho. Ana arĩa meho. Ũyũ nĩ arĩa meho tondũ wa tene. Okay. Ecco. Rĩu rĩ, tũtiga gũbangĩra andũ angĩ ngari, rĩu tũbangĩre bamĩrĩ.
Ongerera atumia kanitha. Ongerera atumia kanitha. Ongerera